Nĩ mithogoto ya bangi ĩrĩa ĩrahithũkirio ĩhithĩtwo nyumba-ini mwena wa Juja thutha wa mũingĩ gũkunyĩra maabitha a borithi. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnene wa borithi kaunti-ini ĩyo Josephat Kenyua augĩte mwĩkũĩrwo wa wendia wa bangi ĩno na ũrĩa ũrakũrĩkana ta John Mwangi Kariuki nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Managed to recover a bank worth about 13.5 million. Oho nĩ acokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wao na maabitha a borithi kũhukia ciĩko ta ici. We are asking community within Kiambu County to come out very strongly so that we can also manage the situation within the Kiambu County. Na tũrĩo ici ciĩgiĩ dawa cia kurebia, borithi mwena wa Narok nĩ maikĩtie ngono endia 6 a bangi arĩa marahobanĩirio magĩthondeka keki itukanĩtio na bangi itũũra-inĩ rĩa Toto. Mũnene wa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩyo Zachary Kariuki nĩaugĩte borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria nĩguo kũhukia wendia wa bangi kaunti-inĩ ya Narok. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangũ wa Kanyi.